ngatho cia mwanya muno mwirori twa Muthingi TV gakunyitogeni ndereti-ini itu gibindi-ini gitu kia Watho Kigeri-Ini. Ndereti ya umuthi ni ya mwanya muno makiria amu tugukorwo tugitereta ciegi Uritu wa Uira Maciraini. Na riu ukinyona undu wa mbere twamba gwika twambaga twathi kuri muingi tukohigania tukamenya ugi wao ukinyetie ha hihi macira matwarwo ni moyo Uritu wa uira uria ukoragwo kuo hihi mekaga atia kugitira uira wao na andu ani marakorirwo magituhe mawoni mao umwe kwa umwe ngoka nguhe ndagika nini wambe uthikiriria mawoni mao. Yota kwa nigo kuringana na ndanyitwo na njire hana atia kaaciro cio kana Uritu hana atia kana ni kuigiriro kati kuigiriro kana ni undu ingata kwigitira kana ndagata kwigitira ndogo kwi maundu maingi makoraga mundu uguo nongo itoi na kwi mangi ingimenya ngigitira tondu ndanagikora na ndiri hatikaini rigi kumwe ganyitwo na kumwe ngetetera ni njui bata wa igoti-ini tondu niguo ngikuha kana niguo ngikugiria ndukohwo. Bata wa Uira Maciraini ri tariu ungikorwo ni wikite kaundu ri for example riu tukuga ni tuge ni ta kuiya yani bata wa Uira ni kuonania ati ni uhoro wa mundu ucio ni ekire undu ucio kana ndekire undu ucio. Nijui bata wa Uira. Bata wa Uira ni getha woneke kana we innocent kana we guilty. Yes. Asa ndio ringihota kugitira wira wakwa. Tondu ndie ndekora hatikaine before. Yes. Plus ndio uri igoti riranaga. Ni gukuringana ni ciro riku. For example, we ciro wa mugunda, kwi macira ma uici, kwi macira mithemba mingi ma uragani. Nigucia ni corruption. Ringi ugakora mundu uria mwena cira nake, ringi ena hinya wa mbeca gukira. Ugakora hara gwate cira-ini, andu ha cira tuwo na kigoto kana uria kwagiriire. Cira ni gutirio tirayo turago tirayo. Kandi ndina gacira igoti-ini tha ici kwa kuma last year. Na kama kinyu goro karikite. No twathi no date. Nundu wa mbeca, ringi ningi wina watu wakiro ina kirenda kura tubesa turia. Riu macira maikaraga muno ni kungi na kungi 50-50 kundi ingimenya kundi itangimenya tondu kuringana na githomo giakwa gikinyite gukoragwo na ira matingiaga no menya o mundu o wothe ni akoragwo he undu wanekika tokorwo ugakirira tondu uretigira urakorana na andũ aingĩ mundu ena mbeca ni aracithirikirwo gukira muthĩni. Ni wagikorwo ukiigua mawoni ma andu uhoro wigie Uritu wa Uira Maciraini. Ni njui umenyerete njukaga haha na wakiri we ukoragwo ukimenya uhoro wigie wakiri na magoti no hau gatagati he andu twikaga forensic investigators na nio ndirakwetheire muthenya wa umuthi ni njitekaga Wairimu wa Kimani na guko studio-ini twina mugeni twetekaga Julius Gabago ndimuhe kahinda kanini abe atwire niki ekaga na abe atuhe uhoro wake wigie Uritu wa Uira Maciraini. Karibu sana Julius. Asante sana. Ni njitagwo Julius Kigeri-Ini. Na ni mwakigwa ndi forensic investigator na ni mwandiki munene wa kiama kia Society of Forensic Researchers and Expert Association tugitaga SOFSREA na ni grupu ya andu a forensic tugathondeka kiama kiria turihuthagira kindu kiretwo standard operating procedure ni undu wa kuoya uira. Menye uira ni kindu kihinya muno tondu uira no utume woho kana urekererio. Koguo umenye uira he uria woyagwo na he standard iria ihuthikaga. Koguo ni gutwikaga na tuka make sure uira uria watwaro ni uira muiganiru na uira ukuhota gukorwo ugiteithiriria administration of justice. Hau uga forensic andu aingi kiugo giki no kimarituhira andu mamenyete ma DCI thigari na ni kuri mithemba itiganite. Haha forensic investigators ni kuri forensic matiganite kana muri forensic gwikaga uguo ritwa forensic. Forensic aingĩ no tuigua forensic club kuria DCI no kuri professionals ana marutaga
koguo no korwo mu DCI ni forensic investigator no ni wa thirikari no ni kuri andu angi ta ithuĩ tukorwo turi private no turutaga wĩra ũmwe na DCI na turumagira standard operating procedure o imwe koguo forensic ni ku make sure oira ũrĩa ũratwarwo igoti-inĩ nĩ ũira mũigĩrĩrĩku na nĩ ũira ũngĩhota gũteithĩrĩria thĩinĩ wa administration of justice. Kamwĩra tũngĩre ndereti-inĩ ya ũmũthĩ he mũndũ ũngĩ kuona erirĩrio nake ũgetwo forensic investigator mũthomagĩra kĩ kana mũthomagĩra kũ mabundithio manyu gũtuĩka forensic nĩguo wĩtĩke forensic investigator ũkorwo ũthomeire kĩ? Okay, wa mbere forensic ĩkoragwo branch makĩria 12 na nĩ kũrĩ andũ metagwo specialist forensic acio nĩ arĩa mathomagĩra kaũndũ kamwe ta rĩu he mũndũ thomagĩra ũhoro wa mĩcinga atĩ ona rithathi nĩ ekũhota kũmenya ĩrarĩ naũ ĩrahũthĩkĩte atĩa na egũtwarwo na nĩ ekũhota kũruta wĩra wayo. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo kĩrĩa etagwo pathologist ucio nake nĩ wa kũrora mwĩrĩ agachunguza mwĩrĩ ta unaona ta kũrĩa kahora kana kũndũ kũngĩ gwagĩa manda ucio nĩwe wĩtagwo agathiĩ akarora mwĩrĩ agatwĩra mũndũ ũcio arakuire nĩkĩ na kũringana na ũrĩa kũmũrora agatwĩra arakuire nĩkĩ na akuire rĩ na kĩndũ ta kĩu na agathiĩ akaruta wĩra igoti-inĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo digital forensic ucio nake nĩ wa kũrora mitandao nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ũngĩ nake nĩ wa crime scene harĩa hahanĩka kĩrĩa crime rĩ ucio nake nĩwe ũkaga akoya kĩrĩa gĩothe kĩho nĩ tugaga kĩndũ gĩtagwo trace evidence. Evidence ĩyo nĩ ũira ũrĩa ũngĩũra mũndũ ũcio atangĩũka woye na ndũngĩũcokera rĩngĩ na nĩ gũkoragwo na angĩ metagwo odontologist nĩ makoragwo marĩ aingĩ acio nĩ tũmetaga specialist no nĩ gũkoragwo na andũ angĩ metagwo general forensic acio nao nĩ arĩa mokaga makarora mawĩra maya mothe magacoka makamanyitithania mothe tũmetaga reconstruction of crime aya mũcira ũcio wothe aũnyitithania rĩ akaũtwara wĩ igoti-inĩ wĩ kĩndũ kĩmwe. Okay, haya ngatho cia mwanya mũno ũguo wagweta ũhoro ũguo mũrutaga wĩra ũhoro woka ndereti-inĩ ya ũmũthĩ ũrĩa tuuga ũritũ wa Uira Maciraini harĩ inyuĩ forensic andũ a forensic nĩkĩ kĩu gĩtũmaga kĩndũ gĩtĩke tarĩ ũira ũkauga ũyũ nĩ ũira mũiganu nĩ kĩndũ kĩngĩrũgamio igoti-inĩ tarĩ ũira? Uira nĩ ũkoragwo na process nene mũno ona hĩndĩ ũigua andũ makiuga atĩ uira nĩ ũraikara sijui uchunguzi unaka uira nĩ ũkoragwo na process nene. Wa mbere he kĩndũ gĩtagwo kũmenya kĩndũ kĩngĩtwo uira nĩ hahanĩka kĩũndũ he mũndũ ũrĩa ũkinyaga hau wambe ũmenye he mũndũ ũrĩa wa mbere wĩtagwo mũborithi. Mũborithi akoragwo arĩ first responder agoka agacecure area ĩyo gũtikaingĩre mũndũ ũngĩ wa gũtampa na kĩ na uira ũcio. Mũthigari arĩkia rĩ nĩ etaga mũndũ wa forensic either no ete mũndũ DCI kana ete andũ ta ithuĩ oke ithuĩ tũmenya ithuĩ tũrore atĩrĩrĩ haha rĩ hara hena njuĩrĩ tigiro hena thakame ĩgũitĩkĩte handũ hena tũindo tũtigiro hau hena makinya tũciĩtaga footprint indo icio othe tũgacioya na hena kĩndũ kĩgũtigĩtwo hau koguo no tũmenye ona fingerprint no tũciethe hau indo icio othe cioyo rĩ mũndũ ũcio wa forensic agacioya igacoka igatwarwo labu igakora rĩu mũndũ ũrĩa specialist mũndũ wa labu nake agathiĩ agacianalyze acianalyze rĩ agacoka rĩu ĩkandĩkwo report igatwarwo igoti-inĩ na rĩu harĩa kĩambĩrĩria ĩngĩthiĩ ĩũre ũmenye cira ũcio no wakuĩra hau. Koguo ũngĩkorwo he mũndũ ũkire hau mwetĩkĩria andũ maingĩre kũu angĩ moka mahutahutainia kũu na nĩkĩo onaga nĩ gwĩkĩragwo yellow tape kandĩkwo crime scene nĩkuo nĩ gũcecure kũgirĩrĩria ũira ũcio ndũgatuĩke tampered. Okay, ngatho cia mwanya mũno na rĩu hau wauga ku protect kuo rĩu mũndũ wa mbere gũkinya nĩguo kũgitĩra ũira abatari gũkorwo arĩ ũ? Mũndũ wa mbere ũrĩa ũkinyaga etagwo first responder ũcio okaga hau akagirĩrĩria mũndũ ũngĩ kũingĩra hau nĩgetha ũira ũkorwo wĩkĩte atĩa ũrũgamĩte hau tondũ ĩyo nĩ scene of crime ona nĩ wona handĩkĩtwo scene of crime. Nĩ gũkoragwo na angĩ ta rĩu tongo hatirĩ kĩndũ gĩatigara no hauma na mũndũ wĩtagwo witness tuge ũrĩa wonire kĩrĩa kĩthire na mbere hihi kategori-inĩ yanyu ya mũira nĩ mũkoragwo na kategori tuge no mũgatĩkĩta ĩno nĩ physical nĩ ha ma witness nĩ kũrĩ kategori cia ũira iria mũrũgamagia magoti-inĩ?
tuga atiriri o first responder o twaria ri oka ni amba akarora kindu gitago entry and exit point akamenya haha ri tugingirira haha na tungiumira haha riu kuma hau ri ni acoka aka identify andu aria mona na maitho acio no tumetaga witness riu nake wa forensic oka ri niwe ukorwo na athomeire kindu gitago interrogation skill akamenya atiriri ni ndakuona ri he kaundu nginjira koguo ngako identify ngacoka o hau ri ngahura mbica tondu riu menye toima hau evidence yo ndukamiona ringi koguo no he mundu guka ahure mbica ahura mbica iyo ri secure halafu he kindu gitago note taking ngoka ngoya note no ura first responder ri ni akoragwo andikite kanyamu gake akanihandira offer na ni kuma hau ri ngacoka nga identify atiriri ni kindu Uira uyu ri ni ukwendeka mundu ungi specialist koguo ngikorwo ni kindu kirendeka specialist ri ni go identify na notify na akeoke na akorwo haima na injury ri tukamba tukamenya uyu nake tukwamba kumutwara thibitari tondu ringi ni chemical ringi yuma hau kana niki tukamenya tutanamba kuoya tukamba tukarora indo icio riu ningi Uira uyu ri tukauciru ukoyo ugekiro ugaciro noka ndiko namba riu tugacoka tukamenya ugutwaruku tondu riu ri ni Uira mithemba mingi riu tukamenya uyu tugutwara haha uyu tugutwara haha riu ningi wanyitithanio ona warikio rabu ri ningi riu tugacoka ugitwara igoti no twarota exhibit koguo ni hari kuona nginya uko uthomeire kiria ura hari mawira mau kuo ti wira ungirutwo ni specialist umwe tu tari we ta forensic hari case imwe no mukoro muri specialist tatatu kana guthia yes no kuri mundu generalist ura tugire ucio nake no wakwandika note kindu giothe nigetha agatwara tondu menye rabu okorwo ni kindu kia chemical ni uthi wakora mundu thomeire maundu ma madawa okorwo ni kindu gia kiria kia mwiri ni uthi kore mundu thomeire biology riu acio ni marabu okorwo ni mundu wa kiria wa mitandao ucio nake ni mundu thomeire maundu ma cyber no riu ri uyu wa generalist ri ni anutaga kila kitu tondu nake mathomete o toria na ni ekwiro ni uria aero kiria ekwiro ri ni ekumenya ngwandika giki na giki na giki tondu ona ta intuthia kiria autopsy twathi twakora pathologist ri kiria twiraga ri nike twandika tugatwara tugithi igoti-ini ri oko ukuhete nguthi gwakirice ri ni ni nguhota kumenya kuringana na tuonire haria observation citu tuonire ABCD na riu guku bũrũri-inĩ wa Kenya niguo gukoragwo gwithi tondu uguo kuringana uguo uranjira ri hari Uira report tuge ya madagitari ni koragwo iri ya mwanya muno uguo ni kuga o thibitari tuge ni case ya mada kuria mwiri ugutwaro no nginya ukorwo na specialist uria ungithuthuria ni kiki hanikire mundu ucio niguo akua report ino irutagwo ni dagitari ani mako mathomeire kana ciro uyu na mekuya Uira kuringana uria mwiri utwarirwo matware igoti-ini Uira ucio niko uthuthuritwo ni specialist kana no dagitari wa kawaida riu ri thiini wa dagitari ri hari andu mathomeire kindu gitagwo pathology acio ni forensic tondu menye riu ri he dagitari mithemba iri he dagitari uthondekaga mundu wi muoyo nake uyu ngiri ti guthondekaga ni kumenya gikuo kia sababisho niki koguo ni after muoyo kwa postmortem ya mundu kwitira njira ya kawaida postmortem tugeire cirio ni ya mada ikoragwo diganu postmortem mwikagwo kaingi hindi ria kwina gikuo gitaramenyekana gioka no tutiramenya koguo ni turenda kwiyuria kiuria na thirikari ibatana mundu koguo mundu uyu waku atanamenyekana kiria kia muraga ri nikio itaga pathologist nigethe menye mundu areherire niki inyo ta forensic investigators ni changamoto iriku inyu mukona cio hari kuya Uira ucio gutirira ati ni wakinya igoti-ini riu changamoto ira tuko nayo wa mbere gutiri kindu gitagwo standard operating procedure standard operating procedure aminia atiriri ni ndi njira-ini wa njitari kiria ngutwara igoti-ini ri na twite mundu ngiri ni cigukorwo ihana-ini igoti na ritiuragia atiriri nyamu ino wa Uira wareho ri ni subject to scientific kiria process to ni uthio wakora atiriri ni kwagia na defilement mundu uthia kuruta Uira ni ta clinical officer na clinical officer ndathomeire uhoro wa kiria no riu ri ona ringi ni uthio ugakora kindu kiria aratwara ri
gititwarĩtwo rabu rĩu ukaigua mũndũ rĩ nĩ akĩhoto tondũ nĩ oho tondũ rĩu rĩ kĩrĩa gĩtwarirwo rĩ igoti nĩ rĩtĩkirie ũrĩa ũthiĩ gũtwara no tutineyũria atĩrĩrĩ process iria ngwĩririe atĩrĩrĩ kuma kuoya analyze na gũcoka kwĩmake report nĩ ka process nĩ gekirwo gũtiũragia ũguo na thĩna wa Kenya rĩ Kenya tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo adversarial system adversarial system rĩ nĩ atĩ ũrĩa ũgũthitangire agathiĩ agatwara ũira wake nawe wĩragwo nawe ũhũre rĩu ũngĩkorwo ndwĩ na njĩra cia kũhũra rĩ ona ũngĩkorwo ũrarĩ wiki nĩ wa kũgwĩra no gweta kĩndũ kĩgiĩ defilement na nĩ macira makoretwo marĩ kuo kwa njĩra nene mũno ta rĩu tũrarĩrĩria ũritũ wa kĩrĩa gĩkoragwo kuo ta wũira harĩ defilement rĩ nĩ mawĩra marĩkũ macũngagĩra mũndũ kuoho kana mawĩra marĩa we ũngĩtetera tuge nĩ ũrakorwo nĩ case ya defilement nĩ mawĩra marĩkũ inyuĩ andũ a forensic mũkoragwo mũgĩtake key ya mawĩra mau kesi-inĩ ta icio ta rĩu ũmenye ũira wa kĩrĩa wa criminal wĩragwo nĩ must be beyond reasonable doubt koguo rĩ handũ hothe hangĩkorwo na ka gap no gatũme cira ũciĩke atĩa ũgwe rĩu nĩ ũthiĩ ũgagĩkora atĩrĩrĩ defilement ĩno rĩ nĩ yekirwo gũtirĩ kĩndũ gĩatwarirwo rabu he kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kuoyo okorwo nĩ mũndũ rũme rĩ he indo ciake iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuoyo na cioyo na njĩra njega ĩrĩa yagĩrĩire process ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte nĩ international community ya forensic cithi citwarwo rabu tũthiĩ tuonera resort ya rabu na nĩ yauga nĩ niĩ koguo rĩ ona ũgĩtwara harĩa rĩ nĩ katĩa no rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ nĩ ũgĩthiĩ ũgagĩkora cira mũira nĩ ũtwarirwo no gũtira mbu gwathiro nake mũndũ ũyũ ũrathi kũruta ũira rĩ onake ndĩ mũndũ mũragia atĩrĩrĩ ũira ũyũ warehe rĩ wamenyangire nĩ njĩra-inĩ atĩa gũtirĩ mũndũ mũragia so ũira nĩguo ũkuohe kana ũira nĩguo ũgũcirithio ũbatiĩ gũkorwo we connected directly kũrĩ we ũromithio na mũmĩkaga atĩ sure atĩ ũira ũyũ nĩ manini ũranyitithia tukaga atĩrĩrĩ ũira no nginya ũkorwo wĩ kĩndũ kĩretwo authentic authentic nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ona ũngiuma haha mũndũ ũngĩ oke haha njikarĩte nĩ ekuga nĩ nima nyumo haha na no nginya ũkorwo wĩ kĩndũ kĩretwo reliable reliable nĩ kuga atĩrĩrĩ ũira ũyũ rĩ nĩ ũira ũngĩhokeko atĩ ti mũthũkie rĩu rĩ ũngĩkorwo rĩu tũkĩoire kanyamũ haha twatiga thakame haha twacoka mũndũ athiĩ auga niĩ nĩ ũrahũrire acoti na ndaurire thakame no thakame ĩyo ndĩoirwo no twathi kũrĩa rĩ mũndũ ũcio nĩ athire hĩndĩ ĩrĩa wathire borithi ona nĩ eyogete nona rĩu koguo rĩrĩ ũira nĩ ũthũki no rĩu rĩ gũtirĩ na mũndũ nake mwena ũyũ ũngĩ rĩ wa kuga atĩrĩrĩ nĩ ũthũkirie scene of crime tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahũrwo we nĩwe scene of crime na ndwagĩrĩirwo nĩ gũtampa naguo onokorwo nĩ rape kana kũhũrwo ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩyoga wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wambe ũhũrwo mbica na wambe ũthũrimwo ũguo ũhana yes na rĩu nĩ mwarĩkia kuoya ũira ũyũ na nĩ mwatwara magoti-inĩ magoti-inĩ nĩ makoragwo na ithimi cia kũmenya kana ũira ũyũ nĩ mũkinyanĩru kũhũthĩka cira-inĩ kana no ũira o wothe nĩho ngwĩrire atĩrĩrĩ magoti ma Kenya rĩ matiroraga tondũ nĩ adversarial system maroraga mĩena yerĩ ũrĩa ĩragio ũmenye ona kũrĩ kũndũ kũingĩ ũiguaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aranyitirwo na kũratuĩka ararĩ na siraha ta mũcinga no mũcinga ũyũ rĩ ndũtwaragwo igoti-inĩ koguo rĩ ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ho tondũ rĩrĩ wakiuga ararĩ na mũcinga rĩ mũndũ ũrĩa mauga igoti rĩroraga rĩ nĩ andũ arĩa maruthiaga kũruta kĩndũ gĩtagwo oral testimony magathi makaruta ũira atĩ nĩ ma nĩ tũranyitire njĩra-inĩ na njĩra-inĩ harĩ na mũcinga no rĩu rĩ korwo nĩ harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũrakĩnyitĩra na mũcinga rĩ nĩ ũratwarirwo kũrĩa kwa ballistic ũrathimwo na secondary rĩ nĩ ũrarinkirwo nani no tondũ hatikĩrĩ mũndũ ũragĩgũteithia rĩ ũcio tũroraga kĩ ũira ũcio wa kanua mũcinga ũcio ũngĩaga tuge ndoragire mũndũ na ngĩthingĩte mũcinga ũcio rĩu rĩ kana icio tools iria ciahũthĩkire for example go nĩ kesi cia ũragani kesi cia murder tools iria ciahũthĩkire kahinda-inĩ kau itirĩ ho motaga kũhũthĩra mawĩra mangĩ ta marĩkũ rĩu rĩ he kĩndũ gĩtagwo circumstantial evidence no tũtanakinya hau rĩ ũngĩkorwo nĩ ndakĩũragire rĩ ithe ndiarathirwo na rithathi rithathi ĩyo rĩ he ũrĩa ĩthimagwo nĩ ballistic ĩkamenyekana ĩraimĩte kwĩ mũcinga fulani na mũcinga ũcio rĩ na tondũ ũrakiumĩte kwĩ mũndũ mũcinga ũcio rĩ wacainĩirwo tondũ ndĩreciria mĩcinga yothe nĩ ĩkoragwo na
record nona koguo gikoro gutiagikiro guo ri tugikimenya atia na turauga hena mucinga he kindu agweta gitagwo circumstantial evidence circumstantial evidence no go tuthauthaure circumstantial evidence ni iriku circumstantial evidence ni uira uria ungituma okay ti directly ulinkito noyo no utume tuhote gutenderia uira uyu twinaguo tariu ri ungikoro ni kuratuikite atiriri haha ni haiyo na kwi mundu raruta uira akauga ni anyonire no twathi gwa thimu ri geolocation yakwa ri irauga ndari guku riu geolocation iyo ya cyber crime ya thimu iyo ri niyo circumstantial evidence ega support allegation ya tukugite na ni hare ige tukugite itago testimonial ya mundu arutaga wira ni maari hau no menye macira-ini andu ni makoragwo na motive tiganite tuge ni ndirenda gutetera uria wohetwo kana njira teyo muhotaga atia kumenya ati uyu uraruta wira ndari ndari na gitumi gia ati ndarenda uyu oho ni wira wama riu no tugaga atiriri niho forensic yaroka tondu menye ithu tuhuthagira science gutwara cira uigoti-ini na tugaga science ndihenanagia no menye muira wa kanua ri no manipulate koguo ri science ri ni kindu physical kana kindu kironeka kirahuthira through methodology ya science na ni kindu gitikirite koguo ri nikionaga riu mundu ni endaga gweta mundu wa forensic amuteithiririe tondu uria warutire na kanua ri no akorwo ringi ni gukuigirira arakuigirira kana ni mundu compromised koguo riu ona wetha mundu wa science ri ni ekwata guteithiriria ijaji na ateithiririe igoti rihote ku understand muno yes he mundu urenda kumenya atiriri riria mwathi magoti-ini ri we aikaraga na wakili wake niho waikirigara haria ni ha judge na ha ni igoti-ini forensic riria macira-ini moka na horo wirie mawira role yao riria maplayaga macira-ini ni mariku hari kuruta wira role ya forensic rikurugama marugamaga igoti-ini makaneana evidence kana hathiaga atia aheanaga evidence no aheanaga ta expert witness under section 48 of Evidence Act koguo cio ri ucio niwe uhotaga gutariria igoti through a special knowledge menda kwira mundu wa forensic ni mundu konaga special knowledge area ingihota guteithiriria kesi ino koguo tondu riu nake ni athomeire agathomera watho na agacoka agathomera uhoro wa collection of evidence na ni mundu uthomeire kindu gitagwo ethics koguo he uria arugamaga koguo ri kiria guthiarie ri igoti nario ni rihota kumenya uhono kumenya muno uhoro wa cira ucio kuri uria ringirio ni mundu wa kanua okay na riu ni jeni no koretwo ta forensic investigator kwa kahinda karaya he macira maria ucirite no tuhe muhano wa macira maria ucirite ukaga tongorwo ni kwari na controversial hari mawira maria maneanirwo na mwaciririe atia niguo mundu hau muci ahote kwerethera haria riu forensic okagira tariu he mutumia ndamuciragira ona ti umwe ni ingi kadha agatunyo mugunda na gwatuika atiriri muthuri wake ri atanakua ri nekite sales agreement yake akendia na document ikaruto no document icio ndio twathire kurora ri kumbe ciandikito cia maheni na riu ri taito ikahota gwika atia no riu twathi hinda ndoiro ni wakiri ni maheage wira nao ndathi kuria ri ta document examiner ri ndahotire ku proof ku igoti ati mugunda uyu ti wandikite na ra date ni ino ri iratuika ni yandikiro ri yari ya maheni koguo igiteithiriria cira na nikio thio gakora atiriri ona migunda macira ta ma migunda uthio gakora cira uturago rugamite tondu riu ri igoti ni riarigiro umenye mundu mwandikire ngindariho kana date ni yake ati yake no gutina mundu wa kuproof riu koguo ri cira ucio gatura muciraga na nduthiraga the same case ona ni ukora mundu ungi ni ohiro no tukirora ri oma ringi no ndekite uguo no riu tondu ndakire na mundu wa forensic wa kuhota kumuteithiriria ku pursue case iyo ri ugakora ringi ni ekatia
nĩ oho kana ũngĩ akaga kuoho na nĩ ekĩte tondũ hatirĩ na mũndũ wa gũsupport. Na rĩu harĩa mũcokaga tarĩu hau auga rĩ mũgacokia macira gũteithĩrĩria tuge mũndũ nĩ ohirwo na rĩu nĩ agũkora thaa nĩguo agĩa na ũngĩ nĩ harĩ na mũndũ wĩtagwo forensic investigator nĩ agwethania nĩ akuona na tuge mawĩra tuge nĩ cira wa mĩaka 10 cira wa gatene na wĩra nĩ ũrabatarania nĩguo ahote cira ũguo kana ningĩ agĩkĩrwo resentence toguo tũkwaranĩria nawe hihi mũhota gũtrieve mawĩra ma tene nĩ tũroraga kana mũngĩnjaga mũga create wĩra ũngĩ ona nĩ tũroraga na nĩ tũthiaga kĩndũ gĩtagwo Kenya Rule Report ũkarora makĩsta macio rĩ mahanĩkĩte atĩa arabu na gathomo karĩa wĩnako kaũgĩ karĩa wĩnako rĩ ũgacoka ũkarora atĩrĩrĩ cira ũyũ rĩ ona rĩngĩ ndũthomaga atĩ nĩgetha mũndũ ũcio arekererio no ũthomaga nĩgetha rĩrĩ ũmenye igoti rĩa behave atĩa na kũngĩathiĩte atĩa kũringana na ũyũ kwa mũndũ nĩ arĩ na mũndũ wa kũmũteithia tondũ ũmenye rĩngĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ohetwo mĩaka mĩingĩ na nĩ acabĩte rĩ mũndũ ũcio rĩ na nĩ athire normal process normal process nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ohirwo nĩ igoti rĩa thĩ agĩthiĩ high court akĩapiru igoti rĩgĩte cira ũcio agĩthiĩ court of appeal rĩgĩte cira rĩu menye cira ũcio rĩ wĩgũthiĩ ũguo na no athiĩ nginya supreme na supreme mwĩte gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ no rĩu rĩ he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ no apply kĩndũ gĩtagwo retrial under new and comparing evidence. Koguo uge atĩrĩrĩ wĩtetere uge atĩ tondũ igoti rĩgũkũria atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe waciraga rĩ waregire kũruta ũira ũcio nĩkĩ no rĩu no ũthiĩ uge atĩrĩrĩ niĩ rĩ kũringana na hĩndĩ ĩrĩa twĩ haha rĩ kumbe ona tondũ nderagwo ũira ũyũ wahanaga ũũ no ũũ ndionete mũndũ ta ũyũ na nĩ wacoka kũnjĩra atĩrĩrĩ koguo na kondekire ũũ rĩ cira nĩ ũngĩekire atĩa nĩ ingĩacindire kana nĩ ingĩekire ũrĩa nĩ ũngĩathirire nona no rĩu tondũ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũikaraga rĩ rĩngĩ tũroraga andũ acio tũkamateithĩria rĩngĩ tũkamera metie review no mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ tũtingĩtinda tũgĩcokera tondũ rĩu mwana thirikari nayo ũngĩkĩohorwo na nĩ wohetwo nĩ ũcabĩte mĩaka 10 nĩ ũgũkũrĩa hathara yothe rĩu rĩngĩ rĩ twendaga rĩu nĩko tũkamenya atĩrĩrĩ ĩngĩgoka ũngĩ ta ũcio rĩ tũkamũteithia ũũ ciĩtagwo authorities nĩ twakorwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ rĩu arĩa mathitĩtwo no ningĩ nĩ kũrĩ nginya na ihoto cia ningĩ ũrĩa ũragĩthitangana angĩkorwo ena wĩira mũiganu na tondũ akahinda tũkwamba gwĩkĩria hau no twacoka ndereti ĩno nĩ gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ihoto cia mũthitangi harĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩira maya ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩsecure wĩira waku na nĩguo ũgakĩona kĩhoto hau mũico-inĩ tũraikĩria no tũracoka. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation na nĩkĩo nĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent kĩhoto irĩkoragwo na mũthuri na mũtumia tokũgaya na indo ikwari watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo nyitanĩra naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Gatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũrora ndereti itũ ũmũthĩ tugire nĩ ũhoro wĩgiĩ ũritũ wa wũira macira-inĩ na nĩ twagĩcokerera tũkugaga Julius tuma harĩa tũkugaga atĩ mũthitangwo onake arĩ ona ihoto ciake hĩndĩ ya mawũira
tuge toguka tu mugatharikira mukambia gwetha Uira guthiaga ati ni hari procedure na ena rights onake no aguthitange woire Uira atari na njira ya kiwatho umenye thiini wa Kenya he kindu gitagwo Evidence Act na he macira he Uira utangitwara igoti-ini tondu he kindu gitagwo ukioya Uira ri no nginya uthi hena ihoto cia mundu ucio urathi kuoya Uira gwake citagwo basic human right wa mbere mundu ucio ri nigetha woe Uira ri no nginya uthi igoti-ini wa apply kindu gitagwo court order. Court order ri irakwira atiriri nie ndirenda guka gwaku na ndirenda kwetha kina na ndathi ndera igoti na igoti no nginya ndiriguithie reason compelling reason kira kiratuma njuke gwaku koguo ndathi ndaheo court order ri niguo njukaga gwaku no ndoka gwaku ri na ndiguka nyingirite uguo na thacio ndemuohe kana ndinja asa wija no korwo rija tondu no korwo kiumite na bodi no ni turenda Uira kana rigi ona ndukinyitito no rigi okay no aba ona kwini investigation ni aba gwiko tukana aba gwiciria tukunyite ri tukamba kumenya atiri ni wikite ona hu to aba gwika investigation ni tu bere no ni gwithi wa ikora atiri we na haki yaku ndigi ukabungite gwaku na nikyo igua ringi ri andu maraikirire kwaigua ringi ni gwekira nginya bangi na ndirariho riu ri uthi wikaga uguo ri wathi kure igoti-ini ri ukauga ndirenda kina ndirenda karamu kau unyitite na tondu ndiramenya wina kori ngathi ngahe rutha ni igoti njuke ndikarore gwaku no ndoka kuri we na wina haki yaku koguo wa mbere nyambe nguonie court order iria atuma nyingire gwaku wa keri nawe ni uheto chance wite mundu ungi kana wite wakiri nigetha ngika investigation yakwa ri akorwo akiwitness nigetha ndigakorwo ni gwikira kindu kingi gitaima hau no riu kaingiri ni uthi wa ikora ni gwikira order ni gwikira search ona ndunetikirio wite mundu wa ku witness no wagi ni gwita either murata kana mundu uri uraturasi kana wakiri nigetha arafu okorwo ni kiria ni wanyito kindu gitagwo police standing order okorwo ni kindu gitagwo identification mwagi ni gukorwo mwagi ni kuruto cero mutwaro handu na mwito muthigari ungi tofauti murugame hau na andu acio mwetiro mandu mahana andu tawe anana makohana tani mena characteristics ciaku riu kuma uyu nake ri ero ri oke aku identify ri we nawe ri nona mundu ucio ndumui na ni oka ni akuhutia nauga niwe riu ri niwe uragio wina kiuria ungimuria nigetha kuma hau ri ni ugusaina ati ni wetikira ni wamenyeka ugu niguo watho hana nogu niguo guthiaga ni ngionaga andu manyitwo ni ugathi session-ini ndagika igiri ni wakinyo igoti-ini kana ni wahingirwo ni thigari ndiona atari guguthia bururi wa Kenya riu ri tondu andu matiwe watho ri ni kwironaga ringi ni gwikagwo kaundu na gutiri mundu urathi ku interrogate tondu riu mundu ndari na watho riu ni uguthi wa ikora ona ngiera nyitirwo na muira arauga ni amuonire no ona gutia huthirio process ringi ona muthigari ro wakunyitire ri kana uria wakunyitire ri nowe uratumuira uyu akamwira atiriri tathiuro ta njira ni haria nu na nowe na ringi ona ni amwirite akamwira na mundu uria wakunyitire ri menye ni mundu mukuhi ena ikiria aha maka aha nona riu koguo ri mundu ucio na yuka ri nyaramenya ki na ringi ona aciangi matiri yo gikinyo igoti-ini wire judge aha he procedure arugirwo hari gwetha Uira ni watho ucio no wagiriirwo ni guteo wa identification tondu ngikorwo ndu bakihuthiria uria kwagiriire ri umenye tukiuga kindu watho kana regulation ni part ya cira koguo ikorwo tia huthirio ndiagiriirwo ni kwadimito cira tocio okay haya ni wakorwo riu tuge ni wathie ni watamburika uria muguthitangi-ini ukiuga niwe he procedure iria riu wiro riu ni wahingurirwo cira ni watuika cira ni guthiaga igoti-ini eke njuge atiriri kindu kia mbere ri cira ri uthondekagwo ni ki cira uthondekagwo ni indo ithatu wa mbere ni kindu gitagwo facts facts ni atiriri ndari aha ni ndonekire ngibunja tu fact tu nyamu tu tunini ri tugathondeka ki tugathondeka kindu kimwe wa keri ni uthondeka ona kindu gitagwo evidence facts tondu ni wauga ni mwanyonire na kiri nuri na uira wa gatatu ni kindu gitagwo sheria rule
tubunjite watho uriku indo icio ithatu cianyitithanio nicio itumaga kindu gituike kesi igoti na handu facts ya gutwarana na evidence ingĩa gutwarana hatiri cira indo icio ithatu na uhoro wa facts hari mawira turuga ni ta facts ta iriku ungirora hindi ria watu wathi guthitango ri he kindu gitagwo charge sheet charge sheet ri nio wandikagirwo na charge sheet ri DPP ni agirwo ne karora indo icio kana iranyitana cia ithatu agigetikiria ciro uthike utuike ni wathi igoti-ini riu ni uthi waikora charge sheet ri ni ko yandikitwo nie na ng'ania muthenya muna ni ndabunjire watho muna na haha hangi hakandikwo atiriri detail cia facts icio ati muthenya muna mathaa mana guthii uguo ni ndonekire ngikona na ngibunja kuringana contrary to sheria eno iyo niyo icokaga igakuoha iyo riu niyo wiragwo atiriri riu kuma hau ni haha handikagwo atiriri turenda gukahuthira kina na kina twina muira ng'ania twina kina nicio tukahuthira ta evidence koguo ri na ni wagirirwo ni kuheo nigetha nawe ri uhote kuga kana ni ma kana ti maheni he andu tugire horo wa witnesses meta mawira ona ni mabati gukwa ni mari haki ciao tondu riu ni ndagiko ni ndirarugama haria mbaũ-inĩ cia igoti kuga ndonire ukihura uri githathi riu ndona ni mwe wako ukiri hatikaini gitituo tuge nie kiwatho ndiragitira otu ni watho niguo ngarugama haria mbaũ-inĩ he kindu gitagwo Witness Protection Act iyo ri ni kugitagira tariu no ngithiri nona kundu kungiri witness yona ni arega guka akero akuruta wira in camera to ndenda kumenyekana koguo ri he matho mara meho makugitira muira na umenye ri utiga muira ona he mundu gwitagwo victim nake nyuri ohiteirio ona akereo matho make hu tukirora ri tutiroraga muthitango mutheri niturora mundu reto muira na tukarora victim victim matho make ntamariku victim ri he maundu mari agerirwo tuyo nake ari ona danger nake ni agerirwo kugitirwo tondu riu ri ongikorwo riu ni murahurire ri na mwina power ri ni ona no muke mungore utuku munjire ko ndugutigana na ciro cio ri ni tugugwika atia tugugwika kaundu koguo he matho maria nake agerirwo gukorwo akita watho ucio wa witness protection no nake ni ugitagira nginya victim tondu victim bado no part ya witness ni tori horo mono we muthitango na mawira no riu ntogo tohoro wa victim ona victim tuge nini uyo niguo wira uria ndathi go present hihi ni makoragwo he uri ubati kugitira wira waku niguo hindi yo ciro cio ugakorwo igoti-ini ugakorwo bado we valid niguo ugakurugamagira cira-ini kana validity uria ubati kumenyerera mawira maku we wita victim hari ucio urathitanga no tugiri atiriri he kindu gitagwo case management wira uyu ri ni part ya case na wira uyu ri uira nduthiraga nginya case igathira koguo ri uira uyu uko ni victim na ndahurirwo ri ithakame yakwa ndikiri hau tondu ni asoti kana tuge ni defilement he kiria kioiro nyamu icio ri indo icio agirirwo ni kuigo under custody ya igoti tondu ni exhibit koguo itiagirirwo ni gutampo koguo icio nicio ndeciria uranjuria kana ni ciagirirwo ni kumenyererwo ciagirirwo gukorwo ciriho na nigetha ona tungikenda kumenya atiriri okay murakiuga ati ni mwakihurire na gathakame gaka karatuika ati kaoiro kuri we na turenda gukamenya no twenda gatwaro labu tonyo na ndi muthitango ndi na power yuge no nyenda gatwaro labu nigetha gathiga githimo koneka ni gakuĩ kana koiro hau barabara-ini kana gakioiro buceri ni ka ng'ombe ko ni hari kindu getwo presentation ya wira uria tu present mawira maitu tuge wira tuge ni metha teno ni yetu na nionekana gwaku isi present mawira maya the tangible isi tangible cionago ikoragwo igitwaro igoti-ini riu hasa ikona kana no njira ya mwandikiro mukandika ni twakorire metheno kana ni exhibit ciagirwo gutwaro igoti-ini ciagirwo gutwaro igoti-ini tariu ndanakora hindatito mundu ngi anyitito agatuika ni ya thitima no riu ri kiria giatwaritwo ta exhibit ri tondu no nginya tungiakionire kumbe eno twatwarirwo nyamu icitagwo athi wire stray wire ici nyitagira gikingi gitikagwe riu ri ni twakiurire igoti atiriri okay mundu ni araiyaga thitima koguo no nginya korwo ni yakanaga stray wire ni yakanaga
na iria ciakanaga rĩ nĩ life wire life wire rĩ rĩu tũngĩenda atĩrĩrĩ twĩte expert wa thitima atwĩre nyamũ ici kwa ici kana no cihote gwakana tondũ rĩu rĩ rĩu nona rĩu mai mahĩtia marĩ ma investigator tondũ rĩu athire kuoya wire ĩtangĩakana rĩu rĩ tweta igoti rĩ igoti nona jaji nĩ ũkĩũria atĩrĩrĩ tareke tũgĩceterwo wire ici tuone kana nĩ cigũkiuma mwaki tondũ thitango nĩkĩ nĩ kũhũthĩra thitima na thitima nĩ kĩndũ kĩrakana na wire ĩno ndĩngĩaka na nĩyo exhibit nĩ harĩ nĩ tũĩ atĩ Uira nĩguo ũthondekaga macira na ũrĩa ũgũtuithanio no thikagĩrĩria kesi Uira nĩ wa presentirwo kesi ĩyo ĩgaikara alafu ukaigua nginya ũrĩa wabati ohwo ndanohwo maybe tondũ nĩ mũndũ wĩ gatũ bũrũri-inĩ no evidence yarĩho evidence rĩu ta ũrĩa ũratwĩrĩra mũndũ the victim abati gwĩtetera tondũ nĩ ũkoraga hena Uira no ũrĩa aracirera tuge nĩ a famous political person mũndũ ũcio ndanakorwo akĩohwo no Uira wĩho na nĩ wathira gũthiaga atĩa rĩu rĩ kaingĩ rĩ cira ũragĩra harĩa thĩ gwĩrire hala ha collection of evidence gũtirĩ cira atĩ gũtirĩ mũndũ mũnene kana mũnini nĩ mohago ta rĩu ona no igua nginya angĩ mũndũ arĩ mũnene nĩ oho tondũ ũgĩkorwo Uira nĩ wa managiro wega no rĩu kaingĩ rĩ ũngĩkora case management na wĩna mũndũ ũragũteithia rĩ akahota gũgũcanũra agakwĩra atĩrĩrĩ haha hatiekirona nona kuona kwa ngia na ungumania thĩinĩ wa kuoyo kwa mawĩra marĩa rĩu tũrauga atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ na ethics rĩ ethics ingĩaga nĩ gũthia ũgagĩkora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkuoete rĩ ona no nĩ mũndũ compromised kana mũndũ ũrĩa ũtũmirwo hau nĩ mũndũ compromised na ekwendaga cira ũcio gwe koguo ndanekora kwagĩrĩire no nginya nĩ arutire mbia na cira wathi na Uira wagĩthirira hau okay na mbeca nĩ hinya kũproof no rĩu rĩ ndinoya tondũ nĩ nguonete kanyamũ karĩa harĩa rĩ na nĩ Uira rĩ rĩu ndĩenda cira ũcio gwe koguo rĩ niĩ mwenyewe rĩ na nĩ ngwagĩrĩirwo kũmanage cira ũcio nĩgetha ũtuĩke successful rĩ nĩ ni wa mbere kũgũithia na nĩkĩ gĩtũmaga macira mau maikara tarĩu nĩ kũrarĩ na cira ũyũ tarĩu ũyũ wĩho wa Shakahola tũgakora mũndũ wĩtagwo ũyũ Mackenzie nĩ anyitirwo mara magatũra gũtirĩ tũra find evidence atĩ cia kũhota kũmũhingũrĩra thitango na autopsy nĩ ciagĩkirwo nĩkĩ kĩagire hau hatirĩ na nĩ wĩra ũrĩkũ wagire wa kũhingũrĩra mũndũ ta ũcio thitango rĩu rĩ ngwĩrire indo ithatũ nĩcio ithondekaga cira nĩguo facts law na evidence ũngĩkorwo mũndũ mũrauga nĩ akĩũraganire rĩ na hatirĩ handũ mwamuonire akĩnyita kahiũ kana kũnyonga mũndũ rĩ hatirĩ handũ ona pathologist de handũ augire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wakuire rĩ nĩguo kwa Mackenzie gwekire ũguo okay nona rĩu hena kĩbarũa kĩnene gĩa kũrinki mũndũ ũyũ na kĩraimu nĩ tuona nĩ ciĩkĩkire na andũ nĩ makuire no rĩu rĩ mũndũ ũyũ tũthitangĩte rĩ tũngĩproof atĩa nĩwe tondũ umenye kĩrĩa gĩthitangĩrwo nĩ mada no rĩu rĩ tondũ egũthitangĩrwo mada rĩ egũthitangĩrwo anyitire u akĩmũnyonga na rĩu nĩũkoraga macira to mũndũ ũcirithario wĩiki nĩ mũnyitaga ta gĩkundi tuge more than 5 people tuge mahũthĩkire in maybe extrajudicial killings na mawĩra mao nĩ matiganĩte o mũndũ akoragwo o wĩra wake kana manyitithanagio hamwe magacirithio marĩ o hamwe he cira mũngĩthitangwo mũrĩ hamwe tondũ mwekire mahĩtia macio mũrĩ hamwe na nĩ kũrĩ ũkoraga na nĩ kũrĩ ũngĩ ũyũ nĩ oho mĩaka 5 ũyũ nake ndanohwo kũringanaga atĩrĩrĩ we wathakire rũrũ ĩrĩkũ rĩu ũngĩthikĩria he cira ũrarĩ ho wa wakiri werĩgĩte kũragwo na wakiri ũcio rĩ ũngĩthikĩria andũ acio mohiro rĩ matiohiro mĩaka igana-inĩ tondũ mũndũ harĩ wĩra ũrĩa arutire he mũndũ wohiro tondũ ndarigicire cira ũcio ũmbi-inĩ hĩndĩ mũndũ arehiro rĩ ndamũbukire na nĩ agĩrĩirwo kũmũbu ũcio rĩ nĩ gũteithĩrĩria ateithĩrĩirie na harĩ mũndũ bathitangĩirwo tondũ nĩ mada nĩ amũragire koguo rĩ cira ũtuagĩrwo kũringana na rũrũ rĩrĩa wathakire na kũringana na woni wa igoti nĩ tũkoraga tugeta kesi cia mada aingĩ mamenya andũ mekumucio nao nĩ mendaga gwĩtuĩrĩria nĩkĩ gũthiaga na mbere ũgakora harĩ kesi ya mada tũgakora mũndũ ũcio akerwo nĩ kwĩyũraga eyoragire tuge nĩ njĩra ya mũcinga nĩ akorirwo enyitithĩtie mũcinga inyuĩ mũhotaga atĩa kũmenya at last atĩ yarĩ mada onakorwo nĩ akorirwo enyitire mũcinga ũcio yarĩ mada na ti kwĩyũraga eyoragire twĩkaga ũguo niĩ wahe wĩra rĩ niĩ wa mbere ndithikagĩrĩrio ũrĩa ũranjĩra
ni nyamba kwikira uchunguzi wakwa na no thie ringi ona ore ranjira ukoro tiguo kuhana ndanakorwo handu twathiaga mundu oragitwo no twathi kurora ri andu manyitito andu 10 na magathitangiro mada ya mundu uyu no twathi kwiyuria ri twathi twarora ri cause of death yari strangulation strangulation niki ni kunyonga riu ri hekiuria ndoririe haria giuria DCI era twari nao tondu mundu uyu ni murauga ni akinyongiro ri na ni mane yakwire na yakwire ni kunyongo na ni pathologist yauga andu aya mena moko maigana mena moko 20 anyongiro ni moko 20 no na hu karehe thina tondu kiu ni kiuria faridi tunyite turi 10 na mundu ni kunyongwo anyongiro anyongiro ni guoko kuriku na kana anyongiro ni moko maya 20 tondu mundu akina moko meri haya no na hau no hatume nginya cira ucio urugame niguo ndereti no itu ndingithira tondu akaire no nginya turemirenga ri no ni njui ni uri ucoka ha tuthi na mbere no gwaka muira he mundu woria kiuria oria tiriri ni ndagetha forensic inyo ni mukona ethics iria murumagira hari macira ni tukona ethics itu tondu tanini ungihe wira ni am only answerable to you koguo ona mundu uyu ungikorwo ni ndahota kuona kindu ni ndingithi kuri we ona ikorwo na mbeca nyingi atia na nikio raigwa twina kiamata giki Society of Forensic Researchers and Expert Association nigetha mundu ucio ri head disciplinary measure mundu ucio angikorwo ni agithi against the ethics that are there na riu ri already ni turaria na Ministry of Interior through Private Security Regulatory Authority nigetha riri makona database tukamenya atiriri andu aria tureta maundu wa forensic ri he no uyu na agirinu gwika atia nigetha angikorwo ni arathi we ri ni tukuhota gwika atia tukuhota kumutuiria na tuhote kumuripoti okorwo ni license yake atuike repossessed tondu thina twina guo ni ruthi wa kora tondu itha ici gutiri kiria ri gutiri watho ri na gutiri standard ri mundu aroraga kamuhuko karia enako na u no uguo ruti kindu kiega tau he mawira tutarutaga ona igwe ni tuka investigation ri he mawira tutangiruta tau ni riu ri uke ujire atiri ndenda gukuhe wira ndenda undorere mutumia wakwa uria athiaga hau ndu ucio ndingiruta ona kuri andu maheage mbeca nyingi ni ngamera ucio ndingiruta okay na tondu he macira nginya mucokagia riko mukaria pil mukarehe mawira matoronetwo nginya ni DCI na mukahotana inyo ta forensic niki mwikaga kia mwanya kiwona thirikari na DCI matere maramenya hari uritu wa mawira right ngwirie DCI ni mawira turutaga wira umwe niguo ucio DCI ri no ona ngikorwo ni akite kaundu ri ni aramenya process no hena utiganu wanyu hanini hena thini wa specializing niki kiumuko mugika niguo nginya mukahota hari kuruta mawira maria mangicirithia andu uthiaga atiriri hindi no urona twatwara cira ri ni turoraga gap na ritagwo scientific observation na no wacoka ukarora critical thinking ya facts icio na kana ni iraririti na watho na kana ni iraririti na ki na evidence ire heanitwo na nikio igua atiriri watho wa Kenya ri ona wanyito ri no nginyo heo evidence ire yothe irenda gutumika riu nayo meikarire thi wa meikarira thi ri ni kaundu karitu to no nginyo ukorwo wi critical thinker riu ukandika ukaanalyze ukona atiriri haha no ko ni maugire ni hari uri na marauga ati ndi town ri na ni thaa 10 ri na ndi ahari ndakiri town ati na kira imwe ahanika town aya kigo kia mwisho kuri mwirore tondu ndereti ituru tugukinya hau no ndamaida no umere ni uri kaninge tugithi na mbere gutenderia ici cia watho ni uri ingiuga ni ati ungigakorwo na cira ni wega ugetha mundu wa forensic agokaga guteithiriria tondu macira ni makona gap no wanga kuma identify cira watuo ni uguo riu menye ni woho na ringi ndurehitie kana ringi kurai na kaundu kau ri ungiratumire mundu uyu ri nikangiratumire mundu ucio ho no ringi akarekererio tondu gutina kiria ni tukona kiama gitu na tukorwo Nairobi no turakigeria na turaria na thirikari turore ura gukugia na standard operating procedure na okoni tarabutere DCI ikahota kuhuthirwo ni mundu wothe tondu riu ona tutiwe ihuthagirwo no
acio meku no riu ri tondu the same body of knowledge tugeka atia arafu ni turacokeria ministry ya education tondu ni rokire na course cia forensic investigation ya certificate ya diploma ni course njega tondu ni ukota kwiyandika ona borithi o enyewe ni mari kuheage service mawakiri na igoti ha reke tukinyie hau nitocokia ngatho muno Julius nitore gwitaga kainge tondu ni njue andu aingi na matirohe mundu wetagwo forensic investigator ni ngetwo Wairimu wa Kimani tabarira itu umuthi igukinya hau no ngurikania akindire kuregerega ni ndire kurehagira maingi megie watho bye bye.